Gũkinyeria rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na andũ makĩria ma milioni 1.3 arĩa maikaraga na virus cia HIV, na gatagatĩ kao hakuhĩ arwaru 70,000 iria ciana itakinyĩtie mĩaka 14. O mwaka andũ 22,000 igana rĩmwe rĩa 58 nĩ magĩaga mũrimũ ũyũ na njĩra itiganĩte, na kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthomithania na kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio andũ monana kĩmwĩrĩ nĩkĩo NASCOP ya mwaka wa 2022, andũ 18,473 nĩo makuaga nĩ mũrimũ ũyũ o mwaka. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthomithia andĩki a mohoro njĩra ĩgwete ya gũkinyĩria mũingĩ ũhoro mũkinyanĩru wa gwĩthema gũtambia mũrimũ ũyũ, thirikari yugĩte nĩ ĩkĩrĩire kwambĩrĩria gũthima andũ maita 3 kĩrũmanĩrĩrio na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheana maumĩrĩra mena ũma, ũrĩa ũrarũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100, na ũũ nĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO. So the most recent WHO recommendation for countries globally is to move from 2 test-based diagnoses of HIV to 3 test-based diagnoses. See, any line, even if it is faint, that is a positive client, HIV positive client. And therefore, we were taught, or we say that for you to be, your status to be confirmed as HIV positive, the 3 tests must be reactive. Muoroto wa thirikari ya Kenya gũkinyeria mwaka wa 2027 nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũragwatio mũrimũ ũyũ nĩ mũciari wake, kũnina mũrimũ ũyũ gũkinyĩria mwaka wa 2030, kwagĩrithia motungata ma ũrigitani na njĩra cia kĩrĩu, oro hamwe na kũgirĩrĩria ikuũ nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka gatagatĩ kaingĩ. The results for test 1. Oho thirikari ũnyitanĩri na ataaramu a gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ na kũũhukia kaimana yugĩte thabarĩ ĩno ĩna materetha, no ĩrĩ na mwĩhoko wa gũkinyũkia makinya maritaritũ ma gũtigĩrĩra nĩ yagacĩra. Over the years, concerted research has ensured that these molecules are now available as well for the pediatric age group, which is also a big plus. Yes, yeah. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Equality, no.